Hello? Hello? Unake gataro ya thimu. Ding! Iyo ni message ya igira. Kwagaga kwa mũtũrĩre. Turarora lesson ira tugina tukulia Job chapter 7 kana Ayubu 7. Ni maundu mariko tungiruta tukulia riri. Mũtũrĩre ni mukuhe, ucio ni undu umwe twirutite. Lesson ya keri ni wagagi wa mũtũrĩre. Kana gutire ndũngĩhurũka uturaga wagaga uhana mai meiroto-ini. We ni we iroto neke? The leaf of an arrowroot. Ni yotetagwo iroto okonio kioye ndoma kana arrowroot neto. Na Ayubu arauga atiriri mũtũrĩre ukoragwo wina uhoro wa kwagaga. Ararekania mũtũrĩre ta mundu wetereire mushara. Mundu uyu etereire mushara wahota gwiciria ari wo mathina make mothe ni mathira no aheo riu ningi acũthĩrĩire mushara ucio ungi uturaga ucũthagĩrĩria ukandĩko wĩra ni wĩra Ngai na thengio haleluya no tayo ũrahuruka ni wambĩrĩria kwetha green pastures ciĩkũ kũrĩa ũngĩiganĩra ni wetha kũrĩa ũngĩiganĩra ni waingĩra ina relationship waigua wega mũno ni wanjia kũigua njiriri no ni wambĩrĩria gũikia maitho mwena ũrĩa Ngai nĩ mwega mũno makĩria the restlessness of life ũguo nĩguo Ayubu arauga gũtirĩ ũndũ ũgeka thĩinĩ wa mũtũrĩre ukuhe ultimate satisfaction. Waheo milioni ni uretha kumenya ingiona milioni 2 atia kana ingiona milioni 3 atia tuturaga twethaga tutire twaigania uguo niguo mũtũrĩre ukoragwo hana. Ayubu arauga mũtũrĩre ndũrĩ ũhurũko ate thiaga toro ngeuria kũrĩ kĩarĩ na gwake ngeuria kũrĩ tukari uguo niguo mũtũrĩre ukoragwo hana. My brother na my sister, how no Jesu roka kauga ukai kuri nie inyuothe nogu na mutitikite merigo meritu na nĩ ngũmũhurũkia. Ũhurũko wa makũrĩ ciana cia Ngai wonekanaga thĩinĩ wa Jesu tondũ Jesu nĩ atũheaga kĩrĩa twĩtaga eternal perspective. Nĩ tũmenyaga tũtirĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre forever na kũiganĩra gwitũ no kuonekanĩra thĩinĩ wa Mwathani ũrĩa tũhuoyaga ũhurũko thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na mũhurũko mũtũrĩre ũkona tondũ gũtirĩ mbeca gũtirĩ relationship kana pressure igatũigania kũiganĩra gwitũ kwama no kuonekanĩre thĩinĩ wa Mwathani. God bless you. Tutike tuhoe.